Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiriria inamatu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwamũra Iburaimu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga
riria makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ waku na nĩwe ũbangaga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndeiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra wĩ Ngai, njagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ aya kana itagĩrĩire, njagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru kana itagĩrĩire, njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia kĩrĩndĩ kana itegũgĩkenia, nĩ njũĩ niĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia arĩa tũciaranĩirwo kana arĩa twĩtanĩtio, ona andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, ngĩmakenia kana itekũmakenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia thĩ ĩno kana itekũmĩkenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Maitho-inĩ maku, matũ-inĩ maku, ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya gũthererio ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, ona mwĩrĩ ũyũ wakwa, thererio nĩwe, tondũ korwo nĩ mũndũ ũrorio ndangĩthambia there, no thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ nĩ thambagia na ĩgatheria. Ndĩrĩ kĩndũ ĩtigagia, ndĩrĩ kaũgũ kana kawonje kana gĩko ĩtigagia. Thakame yaku mũndũ angĩmĩhoka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
Nidakunenehia nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi onao nimamenyete wĩ Ngai gutekũmakania kana nĩ marendwo kũrĩa mararuta wĩra makiumagara na makĩhũndũka nĩ maranĩrĩra na makoiga wĩ Ngai. Nikĩo twakwĩnyihĩria mũno tuoiga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Andũ nĩ matũheaga mahinda na makona mahinda nĩ mathiru nĩ tondũ wa gwĩthahia, nĩ tondũ wa thĩ ĩno gũtuorota, no we wĩ Ngai. Ũkĩũrio nĩ mũndũ mũrwa wa ngĩnjĩhia manjĩhia maigana ngĩmuohagĩra na akĩheana namba ya mũndũ. Namba ya mũndũ ĩkinyaga maita matatũ, no we ũkiuga nĩ maita 70 maita 7 ithaa rĩmwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ ũtuohagĩra ũtekũnoga, nĩ ũtuohagĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Tuohere hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera tondũ korwo nĩ mũndũ wa thĩ ũrorio ndangĩnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai korwo nĩ andũ arĩa moĩkaine matingĩnjĩhokera wĩra ũyũ, no nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera ndagĩka ici nyinyi wanjĩhokera nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe njuge wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, korwo nĩ andũ mekũragio nĩ kũhĩngĩcane biũ ona ũkome wage gũkĩra nĩgetha ndũkanĩrĩre uge wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũkũragio tũtingĩgomana ũũ twagomana mahwa-inĩ ma hwa-inĩ twanĩrĩre tuge wĩ Ngai. No nĩ thengiũ Jesũ witũ tondũ nĩ watwĩhokera, nĩ watũhe mwĩhoko wa gũtũra na twanĩrĩra tuiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngoro citũ itigũtitikania muku na ũhinga na rũmena, na ngoro citũ itigũtitikania wara wĩra-inĩ waku tondũ nĩ tũmenyete wĩ Ngai. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũhotani mũnene na nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩgocithie kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩithie na kĩgongona gĩkĩ na nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai wakwa mwathani wakwa wanakorwo wĩ mũritũ ũkaũhũthia, ndanakorwo njũkĩrĩirwo ũkahoreria mbara, ndanakorwo ndĩhithĩirwo ũkaguũrania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova wara wanakururio ũkaũhotomia, ũgĩ wa mũndũ wanahũthĩka kiugo gĩaku gĩkarũgama. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Mbara cianaingĩha ũgacihorahoria na ũgacihoreria. No nĩ ngenete nĩ tondũ ndũrĩ wandiganĩria. Ndũkae kũndiganĩria na ndũkae kwaga kũnyita guoko, tondũ ingĩhoka andũ athĩ no mage kũnyita guoko, no ingĩhoka we ndwĩndekia guoko na ndwĩnoganenie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndanerwo ngarũre mĩario, ndanerwo ngarũre kĩhunjio, no ndũrĩ wagarũra rũrĩmĩ rwakwa. Rĩrĩa ũrĩrũgarũra no ndĩkena. Nĩ ngũtiga kwaria ũrĩa njaragia, njarie ũrĩa wĩ ũkwenda o toguo njaragia ũrĩa wendete. No ndĩrĩaragia ngenie kĩrĩndĩ ona kana ngenie athuri kana atumia na anake na airĩtu. Reke ngũgocithie we Ngai wa Isiraeli, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV nĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church. Ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũrutĩte wĩra ũyũ, ũyũ nĩ wĩra waku. Ti marĩtwa maitũ mathondekete wĩra ũyũ, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku Jehova. Tũtingĩhoka marĩtwa maitũ, tũtingĩhoka igweta ritũ, tũtingĩhoka ngumo itũ. Twanehoka ngumo tũgathira, tũkehoka marĩtwa maitũ tũgathira, no ndehoka rĩtwa rĩaku ndanarũgama, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũra muoyo, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũgĩra. Jesũ mũthamaki wa thamaki,
ndoiga wi Ngai ambĩrĩria hamwe na ithuĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte hwaĩ-inĩ ũyũ. Aya nĩ athuri arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ atumia arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ anake na airĩtu arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, ona ciana nyinyi iria wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Aya nĩo tuĩte itugĩ, nĩo mahũthagĩra mbeca ciao, makahũthĩra hinya wao, makahũthĩra ũhoti wao, ũmathĩte Jehova makarũgamia wĩra waku. Nĩ maturagia maru mao ma ngoro na ma mwĩrĩ magĩthaithana nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya nĩ mahũthagĩra thimũ ici ciakwa, nĩ mahũthagĩra paybill number, nĩ mahũthagĩra account number yakwa. Ndacokia ngatho ona ya kanitha Mwathani, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya. Nĩ mehokekete na indo ciao, nĩ mehokekete no tugi wao, nĩ mehokekete no tana wao. Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩra wa moko mao ũgatũmogerere thimũ-inĩ ici cierĩ, ũgatũmogerere paybill number-inĩ, ũgatũmogerere account-inĩ. Jehova hinya waku no torania waku ũkonekana, wĩra waku ũkarutĩkana ũkahũtha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra athuri aya, nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra atumia aya, nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha moko-inĩ maku, ũthiĩ ũkĩmarĩithagia na ũkĩmatungataga na ũkĩmamenyagĩrĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Aya Ngai kĩgongona kĩama mahokekaga, mehokekete paybill-inĩ, aya mehokekete namba-inĩ ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya mehokekete account-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya mehokekete wĩra-inĩ waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Yesu thamaki wa thamaki, thamakĩra mawĩra ma andũ aya, thamakĩra biacara cia andũ aya, thamakĩra mĩciĩ ya andũ aya. Monekanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Na arĩa marĩ ũiru na arĩa marĩ rũitho, Jehova gariũrana nao. Arĩa mangĩgariũrana na wĩra waku kĩũmbe, ũrĩa maandĩko maku matheru maroiga thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie Ngai. Rũgamia wĩra ũyũ no ti moko-inĩ ma mũndũ, rũgamia wĩra ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Korwo no ũrũgamie moko-inĩ makwa no ndĩtĩye ta mũndũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane, reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie, reke hinya waku ũtũtongorie. Ũũgĩ ũrĩa wama nĩguo ndakũhoire mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, nĩguo njetereire kuona ũkĩgocithia maũndũ-inĩ mothe. Mbara ciothe cia hitho, mbara ciothe cia noimĩra, we wanarũa na ũkahotana. Wĩ Ngai. Athuri aya manathĩrĩrio gĩkuũ, ũkamatũria muoyo. Ndanathĩrĩrio gĩkuũ, ũkandũria muoyo. Atumia aya manathĩrĩrio gĩkuũ, ũkamatũria muoyo. Anake na airĩtu na ciana nyinyi manathĩrĩrio gĩkuũ, ũkamatũria muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ twanathĩrĩrio ndwari ũgatũhonia. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanathĩrĩrio gũthira ũgatũhonokia. Twanathĩrĩrio mĩtino ũkamĩriĩra. Nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa nene, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Jesũ witũ. Jehova ndanacirĩrwo kũng'aũranio, wĩra waku wanacirĩrwo kũng'aũranio, ũkaũtira nĩ tondũ we nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. We wĩ Ngai hamwe naniĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ aku, wĩ Ngai hamwe na kĩgongona gĩaku, wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ thengiũ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũhotanaga thĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, we ũtwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ. Nĩ mũgambo waku woigire, nĩ maita 70 maita 7
thutha wa ithaa rimwe ngagutea na ngagukumia munene wa nene, ngagutea na ngagukumia mwene thayu, ngagukenerera muno na ngagukumia mwene riri thiini wa ritwa ria Jesu. Hotanira Ngai, hotanira wira uyu, ruta wira hamwe na ithui ni tondu ni uri uhoti, na tondu ni uri hinya Ngai, wigocithie na wionanie. Ndaria kirathimo kiria gitongagirira kihaka na maithori iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko mao, ndaria kirathimo iguru ria biashara ciao, ndaria kirathimo iguru ria mawira maria marutaga mandikitwo. Ndaria utugi waku, ingira miciini yao merathimire, macerere ni tondu ni uri hinya. Ayo thurite no kamura, no kamahe iheo cia iroto na cioneki. Nĩ thengio Ngai wa iguru nĩ tondu ndũmahithĩte ndundu. Nĩ thengio nĩ cioneki na iroto iria Ngai kĩgongona kĩa andũ aya maigagĩrĩra metha-inĩ ĩno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Maigagĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ thengio. Ũtungata ũyũ wothe ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Angĩ manetigĩra gũciaria nĩ tondu nĩ nditũ, angĩ manetigĩra kũheana iroto nĩ tondu nĩ cia thĩiniĩ mũno. No nĩ ngũgũtĩĩa we ũtarĩ ũndũ ũhithaga ndundu, nĩ ngũgũtĩĩa we ũkoragwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tondu we nĩwe waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩwe ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, nĩwe ũguũragia maũndũ mothe Ngai. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia mũrĩithi mwega nĩ tondu wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu Ngai. Aya monaga na maitho ma kĩroho, aya maiguaga na matũ ma kĩroho, aya maragia na mwarĩria wa kĩroho. Nĩmĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ciugo ng'ima, nĩmĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ciugo cia ũhotani. Ngagũtĩĩa mũno nĩ tondu wao, ngakwambararia mũno nĩ tondu wao. Nĩ thengio nĩ tondu arĩa mathaithanagĩrĩra ngoro ĩno, nĩ thengio nĩ tondu arĩa mathaithanagĩrĩra meciria maya. Ndamahitha harĩ we mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũtungata ũyũ nĩ ũĩ ũrĩa ũrekereirie kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Nĩ ũĩ na nĩ ũmenyete, cioneki-inĩ na iroto-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo, mĩrũnganĩre-inĩ ya maũndũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo, mweyanĩre-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo. Eheria roho wa ũiru thĩiniĩ wakwa, ndũkanareke ndongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru, ndũkanareke ũiru ũrũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondu ũiru nĩ ũninaga, ũiru nĩ ũtharagia, ũiru nĩ ũnũhaga, ũiru ndũtũragia kĩrĩgĩrĩro. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakũhoya we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ngĩkwĩra ndirikanĩra mbeũ ĩno, ndirikanĩra athuri aya, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya matuĩte matua mega kũrũgama wĩra-inĩ waku, na matuĩte matua mega gũkũhunjia Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkanareke nyonohe mbeũ ĩno, ndũkanareke nyonohe athuri aya na atumia, ndũkanareke thinĩkanie ngoro ici Ngai, ndũkanareke njage gũthikĩrĩria mũndũ, ndũkanareke njage kũmoera thimũ nĩ mwĩtĩo. Jehova, maririkane no matoranĩrie, na tondu nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, wĩgocithie Ngai. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũrakũrĩrĩra mũno na tũgagũthaitha mũno. Nĩ thengio nĩ tondu wa mĩario yothe twarĩtie na arĩa twarĩtie nao thikũ igĩrĩ na ũmũthĩ ya gatatũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, tondu maitho maku nĩ monaga, maitho ma mũndũ nĩmo matonaga. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ, tondu matũ maku nĩ maiguaga, matũ ma mũndũ nĩmo mataiguaga, matateithĩtio kũigua nĩwe. Maitho ma mũndũ mationaga, matateithĩtio kuona nĩwe. Moko ma mũndũ matihuragia tĩri, matahotithĩtio kũhuria nĩwe. Magũrũ ma mũndũ matiumagaraga gũthiĩ ũtungata-inĩ ũrĩa wĩ waku, matateithĩtio kumagara nĩwe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũrĩithi mwega, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũnene wothe nĩ waku, no thamaki wothe nĩ waku. Ririkana, no ririkane kĩrĩndĩ gĩkĩ, ririkana aya marĩ mĩciĩ-inĩ, ririkana arĩa marĩ mawĩra-inĩ, ririkana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ririkana arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte, ririkana nginya ona thũ cia wĩra ũyũ,
tondu twirite tuhoyagire thu citu na tuciendage. Ndaciambararia na kuri we Ngai, ona thu cia tũũro wakwa ndaciambararia na kuri we, ndacineana moko-inĩ maku. Thu cia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndaciambararia na kuri we, thu cia mũrutĩre wakwa wa wĩra ndacineana na kuri we, thu cia kĩgongona ndacineana na kuri we. Arĩa marĩ muku naniĩ ndamaneana na kuri we, na ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Jehova, we ũiyũragia andũ na wega waku, we ũiyũragia andũ na ũnene waku. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũhoro woigire nĩ warĩka, nĩ tondũ nĩ wainainirie thĩ na ithingithia na nduma. Andũ othe makiuma mũtharaba-inĩ metĩkĩtie na moimbũrĩte na tũnua twao. Ti-itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai, thĩ ĩno nĩ ĩgwĩtĩkia wĩ mũrũ wa Ngai, na nĩ ĩgũtũũra ĩtĩkĩtie wĩ mũrũ wa Ngai. Ndĩ moko-inĩ maku Mwathani, we woigire wĩra nĩ warĩka. Nĩ wĩra ũtarĩ wa gĩkeno, nĩ wĩra wa gũthingithio, nĩ wĩra wa kũguoyohio, nĩ wĩra wa gũteng'eranio naguo, no woigire nĩ warĩka. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We warĩkirie wĩra mũhuro wa riũa, ũgĩtũtigĩra thakame ya gwĩthambia na gũtheria, ũgĩtũtigĩra Roho Mũtheru wetũrutage na atũthomithagie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mwena-inĩ wa ũrĩa wa Jehova Jire, nĩ ndakwĩnyihĩria. Honia arĩa arũaru hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndarekereria hinya wa kũhonania. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa marĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na maruo mehererie maruo, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na nĩ arũaru mahonie Ngai. We ũiyũirwo nĩ tha cia kũhonania, we wĩ wiki ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ. Honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa nda yake, honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mũgongo wake, honia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kansa, honia mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, honia andũ aku we Ngai wa igũrũ, we ũrekagĩrĩria hinya wa kũhonania. Ndambararia moko makwa na igũrũ screen-inĩ ĩno, andũ aku mamũkĩre kũhona marĩ kũrĩa marĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani, rutũrũra mĩtangĩko ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra maruo marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra kĩeha kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa andũ aya. Ruo rũrũ nĩruo ndarutũrũra, ũhete hinya na wathani Ngai wa igũrũ. Njũĩ wĩ mũthamaki ũthamakaga, njũĩ wĩ Ngai waragia, njũĩ wĩ Ngai ũhotanaga, njũĩ wĩ Ngai ũiguaga. Ndarĩria na kĩama itanda-inĩ cia thibitarĩ, ndakanja roho wa gĩkuũ, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ atumia aya, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ athuri aya, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ ciana ici ona iria iraciarwo nĩ baward. Ndaregana na magongona mothe marĩa marutagĩrwo ihuno, marĩa marutagĩrwo ciana ciaciarwo, na ciana iria ciũraga ciĩ nyinyi, iria ikoragwo arĩ mĩbango ya mandagĩtarĩ na manasi na andũ arĩa magũraga ciana. Ndabangũra mĩbango ĩno, gũtirĩ mũtumia ũkũinũkia ngoi theri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria hinya na ũnene waku baward-inĩ ciothe, ndaria ũtũũrania waku we mũrĩithi mwega, ndaria thamake mathibitarĩ-inĩ, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgũkua, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkũũra. Kwĩna mĩbango ya mathibitarĩ na andũ arĩa makoragwo mĩbango-inĩ ĩno, magongona marĩa mũrutaga nĩ ndamokĩrĩra, mahinya marĩa mũhũthagĩra nĩ ndamokĩrĩra, marĩa mũgonagia aciari namo nĩgetha mũmacenjerie ciana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndoiga magongona macio mothe nĩ ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango yothe ĩrabangwo marĩ baward-inĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ, nĩ ndamĩbangũra yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Honokia andũ aku, honokia ciana ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa marekwo operation nĩ baward matagĩrĩire gwĩkwo operation,
nĩ tondũ wa biacara. Ngai ohora atumia aya narua na mĩtũkĩ matanaikio tũhiũ mĩĩrĩ-inĩ yao nĩgetha mathũkũmwo nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Ndahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe na kũrĩithio na gũtungatwo nĩwe. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa ruo rwa ũtungata rũrĩa wanekĩra thĩinĩ wakwa. Jesu wĩ Ngai na wĩ mũthamaki. Ndeiga moko-inĩ maku, haraganĩtie mĩbango yothe ya Saitani na njũkĩrĩire wĩra wothe wa nduma. Haraganĩtie wĩra wothe wa ndaimono, haraganĩtie magongona mothe ma Saitani hamwe na andũ ake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ithuothe twĩtĩkia na twagĩa ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ murata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu wĩ mũtheru na wĩ mũigua tha, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Nĩ ndakwambararia mũno we mũtheru wa atheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũgarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, mabũrũri ma nanja. Ndaria kĩrathimo Ngai wakwa mwathani wakwa kũrĩ andũ arĩa othe mwathani maranyitanĩra na ithuĩ, maranyitanĩra na niĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Watwĩhokera ithaa rĩrĩ nĩgetha twarie kiugo gĩaku. Nĩ thengio nĩ kũhe kanya na kũnjĩtĩkĩria njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ, na ngorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, njarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie na wĩyonanie maũndũ-inĩ mothe. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte mũthenya ũmũthĩ,
twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, na tondũ wĩ Ngai twarana hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Na ithuĩ ũtũrĩte atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ ngwenda ũnjĩre ũrĩa wĩ ũhana o kũrĩa ũrĩ. Wĩ ũhana atĩa ũrĩ o harĩa ũrĩ, na ũikarĩte o harĩa ũrĩ, na ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũtũrĩtie atĩa nĩ Ngai. Ndĩramwĩra maingĩ na maingĩ, nĩ ihinda rĩa andũ gũtonya hema-inĩ, na nĩ ihinda rĩa andũ gũikara meiguĩte, na nĩ ihinda rĩa Akalidei kũherithio. Mũigue na mũnyite na mũthikĩrĩrie mũno, nĩ ihinda rĩa Akalidei gũkorwo makĩherithio. Nĩ ihinda rĩa Ahumenayo, arĩa moigaga gũtirĩ Ngai, na arĩa moigaga Jesu ti Ngai, makorwo makĩnyaganio. Na ndiramenya kana nĩ ũingĩrĩte thĩinĩ wa hema wega, na ngĩkwĩra tũtigũikara nja wa hema hĩndĩ ĩngĩ, na ngĩkwĩra tũtigũikara tũrĩ ithuiki tũkũingĩra kuo hamwe ithuothe na ciana citũ, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ atũteithĩtie. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na wĩna hinya wa Ngai. We ũtũrĩte atĩa? Nĩ ndona nĩ mũracokia wega, na Ngai nĩ amũteithĩtie mũno. Tiga nĩ tũkũrora maũndũ macio mothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Tũranyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Nĩ tũtũũra tũmwe tũrĩa tũtarĩ tũtũgĩru na tũtarĩ tũirige, no nĩ tũkoragwo na andũ a Ngai, na nĩ tũkoragwo na kĩndũ thĩinĩ watuo. Ona tũngĩgĩa kĩnyararo kĩingĩ na kĩhũthio kĩingĩ, Ngai no akoragwo kuo. Na nĩ gũciarĩtwo andũ a Ngai, na gũgakũrĩra andũ a Ngai. Ona Nazarethi gũtiarĩ kwega, na nĩkuo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno erirwo eke maũndũ manene ta marĩa maiguaga ekire Kaperinaumu. No Jesu akiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao, na thikũ ici ndũngĩtinda ũgĩthaitha andũ makũigue kana mage gũkũigua, gũtinda ũkĩpembereca andũ, tondũ ihinda rĩa gũthaithana nĩ ithiru. Roho no kũgirĩka aragirĩka, arĩ na maithori maingĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa werekeire kũrutwo. Na korwo no tũtaũkwo tũmenye twĩ mahinda-inĩ marĩkũ, no tũtigane na maũndũ maingĩ, tũkorwo twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũtigane na maũndũ maingĩ, mũkorwo mwĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega, na nĩ ndona inyuothe mũroiga mwĩna thayũ, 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 thayũ ya Ngai. Na nĩ ndakena mũno nĩ icokia rĩrĩ ihoreru, na nĩ tũkoretwo tũrĩ ũrutani-inĩ wa kũguũrĩrio, ũrathi-inĩ wa kũguũrĩrio, na nĩ twatigĩrĩire tũrĩ na haha thutha thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13:14, na Ngai witũ agatũhotanĩra mũno tũgĩkorwo nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 na tũgathoma raini ya mbere na ya gatatũ, na nĩ twakoretwo twarĩkĩrĩria wega ũhoro wa Kũguũrĩrio 13:666, na tũgagĩthoma na tũkamenya nĩ atĩa
na nĩtũrathomire no tũthomete thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 14 na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia, na nĩngũgũcokerera hanini nĩgetha ũnyite harĩa tũrĩ o ũkĩnjĩraga ũrĩa wĩ ũhana na ũkĩrutaga ũira waku na ũkĩnjĩraga ũraririkana twakinyĩtie ha, tũtaneka atĩ tũtanathiĩ mũno. Ndiũĩ kana wĩ ũrĩa arĩa maheagwo ũhoro waingĩrĩra gũtũ gũkũ ũkoimanĩra na gũkũ, rĩu ũkorwo ndũrĩ na kĩndũ wĩ nakĩo. Waiguĩra ũhoro na gũtũ gũkũ ũkoimĩra na gũtũ gũkũ ũkorwo ndũrĩ kĩndũ ũkuĩte, na matukũ no gũkuhĩrĩria marakuhĩrĩria. Ndagweta mbara yonekaga tarĩ itũ na Wangarĩ ithuerĩ ya kanitha wa Theophilus, na mbara no kũrũra ĩrorete kũrũra, nĩ tondũ ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo kũrĩ hakuhĩ, na mbara no gũcaca gũthiĩ na mbere na gũcaca. Na ngĩkwĩra nĩ wega ũingĩre thĩinĩ wa hema, no make sure hema-inĩ ĩyo waingĩra na ciana ciaku, ũngĩhota kũingĩra na arata aku ingĩra nao, ũngĩhota kũingĩra na arĩa mũciaranĩirwo ingĩra nao, na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha na nĩ egwĩka maũndũ mega. Nĩ ndĩreciragia ũhoro wa namba ĩno 666 na nĩ ĩraheanwo ũhoro wayo na maũndũ matiganĩte. O mũndũ arokĩra ageciria kwaria ũhoro wayo akaria, mũndũ akoma arota agokĩra akaheana ũhoro wayo. No ũririkane kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ũguo ũrĩa ũrathoma ũgataũkwo, ndũkae kũhĩngĩca andũ na namba ĩno, ndũkae kũhĩngĩca andũ na ũhoro ũyũ, ndũkae kũhĩngĩca andũ na maũndũ marĩa we rĩngĩ ũrakoma ũkarota namo. Aria kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na warie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Akorwo namba ĩrĩtwo ĩgekĩrwo thithi nĩ ĩgekĩrwo, akorwo namba ĩrĩtwo ĩgekĩrwo guoko no ĩgekĩrwo, tondũ ndũngĩhota kũrutaruta kana ũgarũre kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũhotani, guoko-inĩ kwa ũrĩo, na nĩ mũthamaki, na ndaroka thĩ kũhunjia, nĩ njugaga ũguo, ndaroka thĩ celebration yo yothe ici mũkoragwo nacio cia Christmas na cia Easter, icio ikoragwo cianyu na nĩ cia Mũroma. Mũroma nĩwe wathondekire maũndũ maya mothe akĩgeria gũcokanĩrĩria andũ hamwe. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ mekũhinga no nginya mahinge. Na tondũ Mũroma nĩ akoragwo na ũũgĩ wa gũtawara thĩ na kũhatĩrĩria thĩ, na Jesũ aciarwo ũhoro ũcio wa Mũroma kũhatĩrĩria andũ nĩ wathengire, na rĩu nĩkĩo gĩtũmaga wone ona twĩna power ya gũkorwo tũikarĩte thĩ ũguo tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ tuohorirwo ũkombo-inĩ wa Romans Empire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ ũhotani mũingĩ. Ndamathi ĩrĩa nene na ndamathi ĩrĩa ĩrĩ ũhoti wa thĩ ikoragwo ikienda kuoha kanitha, na ihoyaga kanitha unyitane, ihoyaga kanitha ukorwo ari umwe nigetha ihote gutawara uri muhianano wa gwacũhio na uri muhianano muhote muno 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 tondu ni ndamathia. Ugiciria uhoro wa ciugo nyingĩ iria tuthomete ni twaritie maundu maingi muno megie kuguũrĩrio kwa Johana, na nĩ ngwĩraga kuguũrĩrio kwa Johana ni Johana uria wari kimenyi kia maundu maria aheirwo. Kuguũrĩrio kuo ni twathomire na ngĩkwĩra na ndanakwĩra rĩngĩ ni kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno, kuria aheirwo ni Ngai. Naheo ni Ngai uhoro ũyũ wa kuguũrĩrio, maandĩko makoiga nake aheirwo ni Ngai niguo onie ndungata ciake maundu maria matari hingo matagakinya narua.
na kä horo å yå agä ka atä a kå guå rä rio gå kå agä ka atä a akä å gereria harä må raika wake må raika å mwe warä a nene må raika å mwe warä a marä hinya to no tå thomete å horo wa raika acio thä inä wa kiugo kä a Ngai akä å guå rä ria na akä å menyithia ndungata yake yetagwo Johana na nä tå kä te tå gathoma maå ndå maingä må no nä tå thomete å horo wa makanitha marä a 7 ma Asia na tå kaigua kanitha o maå ndå marä a å racukä rwo na kanitha wa mahinda maya nä ndä raå ringithania na makanitha macio ma Asia tondå gå tirä kanitha å taracukä rwo å ndå gå tirä kanitha å tararä rä rwo må thenya na å tukå na gå tirä kanitha å tarä na iå ndå kanitha å rä a å tarä na iå ndå nä we wä thomere kiugo kä a Ngai wä taå kä rwo nä kiugo kä a Ngai wä menyere må gambo wa Ngai no handå hothe hatå ngana andå atatå kana ana nä marä na iå ndå ciao na andå atatå kana ana å ririkane å cio naguo nä guo kanitha wa Ngai no ndå rä rä twa mwathani arogocwo Ngai witå nä mwä hokeku å horo å yå watå mwo kå rä Johana nä kana må raika å yå amenyithia Johana maå ndå marä a matarä hä ngo matagakinya narua nä amå ceririe igå rå na akä muonia å rä igå rå kåhana na Johana nake nä acokire akiumbå ra å horo å yå na akä å heana må no na akiuga maå ndå mothe marä a onire Bwana asifiwe sana ũguo kĩarĩ kĩoneki warĩ ũguũrio na ũguũrio ũyũ aguũragĩrio ũhoro wa thiri cia maũndũ marĩa marĩ kuo na marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya thutha ũyũ na marĩa makinyĩte tũkĩmeyonagĩra na maitho nĩngoretwo ngĩmwarĩria mũrĩ arata Ngai mũrĩ andũ a Ngai na ngakorwo ngĩmwarĩria mũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na ti maũndũ maingĩ no korwo ndikĩarĩtie mothe no kũrĩ maũndũ tũgĩtigarĩrĩirie nĩ ndĩmũhete ũhoro wa andũ gũkorwo makiuma methare nĩ tondũ ũira wa ma nĩ atĩ ahoi mĩhianano Ngai nĩ aroka kũharagania wĩra wao amena Kristo Ngai nĩ aroka kũmanina nĩ aroka kũmaherithia o nginya rĩrĩa mariumbũra na moige ũyũ nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũyũ nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ngũrĩtio ciũria mũthenya tũtanaingĩra ũhoro wa kũguũrĩrio nĩ ngũrĩtio ciũria cigana ũna ũhoro wa mbara ĩrĩa ĩgiĩ Isiraeli na ĩrĩa ĩkuo na thĩ yothe nĩ gũkinya handũ yũkĩrĩre Mũisiraeli tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga na yamũkĩrĩra Mũisiraeli ndariũrĩrio nĩ mũndũ tondũ thĩ yothe nĩ ihoithĩtio mĩhianano nĩ Jezebel thĩ yothe nĩ ihoithĩtio thahabu ĩkahoithio betha ĩkahoithio tonga ĩkahoithio ũũgĩ ĩkahoithio maũndũ matiganĩte ũguo ĩkanyarara Ngai ũrĩa we na ĩkanyarara Ngai wa Isiraeli Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka thutha wa Mũisiraeli kũmenwo na gũkĩrĩrwo nĩ andũ othe kũrĩ ũrĩa maandĩko ma Ngai moigĩte na kũrĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte na nĩ ihĩndĩ andũ megũtaũkwo kiugo Isiraeli nĩ kuuga atĩa kĩhumo kĩao gĩa kĩrathimo kiumĩte ha ũtorania wao umĩte ha umaga guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Jire ũguo maũndũ marĩa maingĩ tũthomete nĩ ũmanyitĩte na nĩ ũgũthiĩ ũkĩmaririkanaga ũmwe kwa ũmwe nĩgetha tũtaũkwo mahinda marĩa tũrĩ nĩ marĩkũ nĩ harĩ kĩũria njũririo ndorio ũhoro wa kĩrĩa kĩrĩ thaahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru na ndorio ũhoro wa andũ arĩa megwĩtwo andũ nĩ ogĩ mũno ndorio ũhoro wa andũ maretwo Ngahamasa Ngadũ mararũa na Isiraeli na Gaza na andũ arĩa angĩ na ndoiga nĩguo ũguo nĩguo roho arera makanitha na haha nĩ ha ũũgĩ mũndũ nĩ amenye itũũra rĩu nĩ irathime na itũũra rĩu nĩ itheru bũrũri ũcio nĩ mũrathime na bũrũri ũcio nĩ mũtheru atĩ rĩrĩa mũkona nĩ mũthuri ũmwe ũnjũririe njũria handũ hau haya gũkorwo nĩho maandĩko harĩa moigaga rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩ thaahu
kirugamite haria hatheru ndoiga ni mamwe ma macio maria mekuhinga mukionagira na mukiiguagira na ni wega ni tondu wa kuria ciuria ciegemaine na uge wa Ngai ndiri kiuria itanacokeria mundu kuringana na iria ciothe ikuritio aria tuhotire kwaria nao ni twaririe nao na ngagikena ni tondu wa ciuria cianyu na ona ni no hoyaga Ngai ahe uge ndigacokie kiuria ona kimwe na mwiri na thakame na haria itaranyita wega ngwira ni tukuhoya Ngai atuhe uge na umenyo tondu ndi mundu ndukae gukiona ta njui maundu mothe. Bwana asifiwe sana. No ni ona ingiaga kumenya Roho Mutheru wa Ngai ni amenyaga. Ni tucokete tukaingira thiini wa kuguririo igiri tukaingira uhoro wa makanitha maria mugwanja na ni tuthomete uhoro wamo na tugataukirwo ni makanitha uria mahana na uria matari na thiini wa kuguririo igiri tugakora thiini wa kanitha-ini umwe he mundu muka witagwo Jezebeli na mundu mukoyu ena urathi etuaga murathi wa maundu gwiciria ni twathomire nawe hau uguo no kinyita na gituaga murathi wa maundu ni arutaga ndungata cia Ngai uhoro na agacihitithia ihurage maraya iriage indo ihakiirwo mihianano gatagati-ini kairio iria turiaga mai maria tunyuaga ona nguo iria twihumbaga ni ngugeretie gwiciria muno uhoro wa irio iria turiaga na ndona ni turiaga irio ihakiirwo ngoma ndona ni turiaga ni twihumbaga nguo ihakiirwo ngoma irutiirwo magongona ma ngoma ndakora ni twikaga maundu moimanite na hinya wa tukigeragira njira ciumanite na hinya wa Saitani irio-ini mirire-ini mihumbire-ini ona mikire-ini ya maundu na uhoro wa waganu gutherema na uhoro wa waganu kuingiha ngeciria na ngona ta mundu tondu tiguo maandiko makiugite ta mundu ngeciria kana hihi ni tondu ona aria matutumagira nguo ni Akalidei ona aria matuheaga gia kuria na gia kunyua thani iria turiagira ikombe iria tunyuagira ithondeketwo ni moko ma Akalidei na ngeciria muno maundu maingi no ni wega ni tondu inyue ni mui gucitherithia ni mui guciamura na no ikindu gioka moko-ini maku ni ubatie ni gukihoera na gugitherithia. He matunda njuririe uhoro wamo na nguciria ndihota gwicokia maundu mothe nderwo hena itunda riretwo dragon na niliragurwo muno na nilirario muno no ni mari niona ni kindu kiretwo dragon ndingiria na ndingihumba. Bwana asifiwe sana tondu Saitani ariona mbegu ciake ariona maundu make ahithanitie no njuririe kiuria kiu no njuririe ndirona kiria kiu na twambiriria gwetha ri mathaa no mathiu ni ngurora wega anjira we ni akoragwo na thamirie na muicuko ndamwira ngukwira toria Paulo ariirie kanitha makanitha mamwe ma maria aceraga ungigwa kindu thamiri yaku ndirenda ona gikia gatigana nakio tondu thamiri yaku i muoyo na ni ngima na ndamwira ona ni tutarudana tugana nario no ni ndiriendete no ngijuria kiria gitumite ndirithure ni ndingikwira ona ritwa riu ndiriendete uguo ndingiria mbarario na ndingiuga ati anga niriongagirira thakame kana rithambagia thakame to ni hindi ndirarimenyire uguo ndiuĩ uhoro wario no ni ngurite joy passion fruit ni ngurite joy mababai ni ngurite joy ndare cia githaka icio ni ndiciũĩ no ona ngiurio wĩra ũrĩa irutagwo nacio ndingĩheana mũno na ndingĩhota kwaria ũhoro wacio mũno tondũ ndikĩrĩ raini-inĩ ĩyo mwena-inĩ ũcio tũtigagĩra expert na no magĩthomithagia ũguo no tũthiĩte wega na tũgagĩthiĩ
na ũhoro wa kũguũrĩrio na mbere, na tũgakora nĩ tũgĩthomete maũndũ maingĩ, na Ngai witũ agakorwo arĩ mwagĩrĩru, na ngakwĩra ũgĩ nĩ ũkinyĩrĩire thĩ, na harĩa ũgĩ ũyũ ũroretie thĩ nĩ handũ haritũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ ũndũ ũranjũka mũtwe, nĩ kũguũrĩrio, nĩ ndanyita thĩinĩ wa kũguũrĩrio 5, ũhoro wa ũthamaki. Nĩ harĩ mũndũ ũkũnjũrĩtie kĩũria gĩa ũthamaki, nĩ tũgĩrĩ twathomete ũhoro wa ũthamaki, ũhoro wa ciũmbe, no nĩ ũthamaki kana nĩ ũhoro ũrĩkũ cikũnjũrĩtie, ndikae gũtukania, ndikae gũtukania. Nĩ ũhoro ũrĩa ũkũnjũkagĩra mũtwe, nĩ ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtawara thĩ. No ũririkane nĩ ndakwĩrire thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, inyuĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte nĩ mũrĩmenyaga mũthamaki wa bũrũri ũcio ahoyaga Ngai ũrĩkũ kũringana na mĩkĩre yake ya maũndũ. Na ngĩkwĩra athamaki no makinye handũ matũkane, tondũ kũrĩ megũkorwo marĩ a ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na kũrĩ megũkorwo mehithĩte mũno ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo, na nĩ kũrĩ megũkorwo magĩka mĩkĩre ya maũndũ ma thĩ makenie andũ. Ngĩkwĩra ona andũ arĩa moimaga thamaki thutha, nĩ tũthomete ũhoro ũcio o thĩinĩ wa kũguũrĩrio, nĩ tũthomete ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, mekaga maũndũ macio nĩgetha makenie athamaki ao. Nĩ tũthomete ũhoro ũcio na tũkawaria mũno. Ũguo nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ũthamaki, nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ũthamaki ũcio kũrĩtie ũhoro wa ciũmbe 4 iria i muoyo, na Bwana asifiwe sana. Na hau nĩ tũkũhutia hanini. Ngwĩciragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na ũthamaki ũrĩa ũratawara thĩ ĩno, tondũ thĩ ĩno ĩrorete gũtawarwo nĩ ũthamaki ũmwe, na ũthamaki wa Ngai witũ mũmenye ndũngĩcenjia ona kana ũgarũrũke. Kiugo kĩa Ngai witũ gĩtingĩcenjia kana kĩgarũrũke, na ũrathi ũrĩa ũrathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ti nĩ mũndũ ndenda kwĩyeheria ho na kweheria arathi ho. Tuoe ũrathi ũyũ wa kũguũrĩrio, tuoe ũrathi wa Danieli, tuoe kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, maũndũ marĩa kĩarĩtie, maũndũ nĩma marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, tondũ andũ nĩ mendete kũganwo mũno makiuga nĩo marathire, nĩo moigire, nĩo merire andũ. Nĩ gũkoragwo na macindano macio ma ũrathi, na ũngĩmenya kwĩna macindano ma ũrathi, ingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai wĩthomere kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ no mũkĩonete andũ mararatha na gũkaga gũtuĩka guo, na kwarutĩrie kũrathwo tene. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩrathagĩra akoiga niĩ Ngai nĩ anjarĩria nĩ gũtuĩka mũthamaki wa bũrũri, akaga gũtuĩka, ũngĩ akaratha akoiga nĩ ng'ani ũgwathana, ũcio wagwetwo akagwa gatengemana ageka mũnduru, ũngĩ akaratha akoiga nĩ mũtumia ũgwathana, nĩ mũthuri ũgwathana, nĩ mwanake ũgwathana, nĩ mũirĩtu ũgwathana, na maũndũ macio mothe matihingaga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, tondũ ithuĩ nĩ twĩthomagĩra maandĩko, nĩ tũĩ ũrĩa moigĩte. Tũngĩona mũrathi ũraratha ũndũ na ũkaga kũhinga na ũkaga gũkinyanĩra, ũkamenya nĩ wa mwena ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ciũmbe 4 iria i muoyo, na ũhoro wa athuri arĩa 24 nĩ twathomire, na ndiũĩ mũrũ wa ithe witũ ũyũ arĩkũ, tondũ aroiga ndaiguire na ndanyitire ũndũ ũhoro wa ciũmbe ici 4 iria i muoyo, na ndakĩmwĩra nĩ ekũingĩra ũhoro ũcio ũrore thĩinĩ wa kũguũrĩrio 5, na athome kũguũrĩrio 5 yothe, ti nene mũno, ĩna raini 14. Ũthiĩ wĩrorere ũhoro ũcio na wĩthomere kiugo kĩu, na Roho wa Ngai nĩ njũĩ nĩ egũkũhe ũũgĩ na ũguũrio, na akũhe hinya wa ũtaũku ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ ngwenda gũgũthomera o raini ĩmwe tu, raini ya 4 na ya raini ya 4 na ya 5, na
nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita hanini ngĩ-highlightaga maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete. Na niĩ ngĩrĩra mũno nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ wakorirwo mwagĩrĩru, hau ũnyita mũno, nĩho ngwendaga gũcokera hanini thĩinĩ wa kũgũrĩrio ithano kamũra-inĩ ga kana, atĩ na niĩ ngĩrĩra mũno nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ wakorirwo mwagĩrĩru, na ithuĩ thĩ ĩno nĩ tũretua andũ agĩrĩru. Ahingũre mbuku ĩyo ona kana amĩbare, ona kũmĩrora gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmĩrora. Mwathani arogocwo mũno. Ũmũthĩ ũyũ anabii a mahinda maya maracindana nũ ũkũratha mũno, nũ ũkwaria mũno, nũ wĩna andũ aingĩ kanitha-inĩ. Na angĩkorwo kiugo kĩa Ngai kĩroiga Johana arũthĩrĩirie akĩona gũtirĩ mũndũ wakorirwo mwagĩrĩru, ithuĩ nĩ tũrona tũrĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ tũrona twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ agĩrĩru mũno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No we akĩrũthĩrĩria akĩona, na niĩ ngĩrĩra mũno, maithori magĩitĩka ma mũndũ ũyũ gwĩtwo Johana, tondũ arũthĩrĩria nĩonire gũtirĩ mũndũ wakorirwo arĩ mwagĩrĩru. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wakorirwo arĩ mwagĩrĩru. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wakorirwo agĩrĩire ahingũre ibuku rĩu. No ithuĩ gũkũ tũng'eng'anĩte na nũ mwega, na nũ ũrathaga ũrathiĩ ũkahinga, nũ athamaki maceraga gwake, nũ marĩanagĩra na nene. Nĩ tũretha wagĩrĩru wa maũndũ ma thĩ. Macio mothe Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũgĩ na ũmenyo. No we arora akĩona gũtirĩ mũndũ wakorirwo mwagĩrĩru. Ngwĩciria nĩ wanyita kiugo kĩu thĩinĩ wa kũgũrĩrio ithano raini ya kana. Ahingũre mbuku ĩyo ona kana amĩbare, ona kũmĩbara kũmĩrora ũguo tu. Ngwendaga kuona ũrĩa ibuku rĩrĩ rĩhana. Nderagwo nĩ mwarimũ witũ atĩ ũngĩthoma ibuku wone taitũ ũmĩthome kaba na haha thutha, nĩ ĩkũheaga details cia ũrĩa ibuku rĩrĩ rĩroiga thĩinĩ, ũguo ũgakorwo wĩna idea. Ũguo ibuku rĩu rĩtionire mũndũ wa kũrĩbara, ona gũtionire mũndũ wa kũrĩhingũra, tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire, gũtirĩ mũndũ warĩ mwagĩrĩru. Ta thikĩrĩria ũigue. Nao athuri arĩa ũmwe akĩnjĩra tiga kũrĩra, atĩrĩrĩ, mũrũthi ũrĩa wa mũhĩrĩga wa Juda, thuna ĩrĩa ya Daudi rĩ, we nĩ atoranĩtie agakĩhota kũhingũra mbuku ĩyo, amethũre tũtembe tũu mũgwanja twayo. Athuri aya rĩ, na ciũmbe ici inya iria imuoyo rĩ, no haha nĩ athuri mararia rĩ, magĩthaitha mũrũ wa ithe witũ ũyũ gwĩtwo Johana mwendwa, makĩmwĩra tiga kũrĩra no tige kũmaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthuri mwakĩmwĩra tiga kũrĩra, mũrũthi ũrĩa wa mũhĩrĩga wa Juda, thuna ĩrĩa ya Daudi rĩ, we nĩ atoranĩtie agakĩhota kũhingũra mbuku ĩyo, amethũre tũtembe tũu mũgwanja twayo. Ona ũmũthĩ Jesũ witũ nowe ũtoranĩtie, arĩ na ithe witũ. Na nĩkĩo ona mũhuro wa riũa andũ nĩ mamwĩtaga mwega, mũrutani mwega. Akamoria, ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Ũkũnjĩta mũtheru nĩkĩ? Na gũkũ thiĩ ũmenye gũtirĩ thĩna. Nĩ kũrĩ metagwo baba mũtheru. Nĩ kũrĩ guka mũtheru, tata mũtheru, anko mũtheru. No we Jesũ oigire we ti mũtheru. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga Johana akĩrwo atige kũrĩra. Nĩ tũthomete maũndũ maya mothe. Mũrũthi ũrĩa wa mũhĩrĩga wa Juda, thuna ĩrĩa ya Daudi rĩ, we nĩ atoranĩtie agakĩhota kũhingũra mbuku ĩyo, amethũre tũtembe tũu mũgwanja twayo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na harĩa gatagatĩ ga gĩtĩ gĩa ũthamaki na ga ciũmbe iria inya imuoyo na ga athuri acio ngĩona gatũrũme karũngiĩ kahana ta kanathĩnjwo, na kena hĩa mũgwanja na maitho mũgwanja, na nĩmo maroho marĩa mũgwanja ma Ngai marĩa matũmĩtwo mathiage thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Gatũrũme kahana ta kanathĩnjwo.
ĩni igongona rĩkĩrĩ irutĩku, thakame ĩkĩrĩ njitĩku mũtharaba-inĩ, thakame ĩgĩtoranĩtie mũtharaba-inĩ, gatũrũme gagĩthĩnjĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na gatũrũme gaka ũhoro ũyũ akĩrĩ guo thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 12 twĩrĩtwo nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Tũkĩrwo tũthiangage thĩ, maroho maya makĩrwo mathiangage thĩ yothe matũmĩtwo. Nake ũcio gatũrũme agĩthiĩ akĩoya buku ĩyo akĩmĩruta guoko-inĩ kwa Ngai kwa ũrĩo gwa ũcio waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũyũ gatũrũme ndaretigĩra tondũ nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ twarĩtie maũndũ maya. Agĩthiĩ agĩkaruta guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũcio waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũyũ gatũrũme ndaramaka, agĩthiĩ akĩruta kabuku kau. Bwana asifiwe sana. Akĩoya buku ĩyo akĩmĩruta guoko-inĩ kwa ũrĩo, gĩkũnjo gĩkĩ akĩkĩruta guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũcio waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Na arĩkia kũiyũkia buku ĩyo, ciũmbe icio 4 muoyo na athuri acio 24 makĩgũithia thĩ harĩ ũcio gatũrũme, o mũndũ ena kĩnanda kĩa mũgeeto na mena tũbakũri twa thahabu tũiyũire ũbumba, na nĩguo mahoya ma andũ arĩa aamũre. Arĩkia kũiyũkia buku ĩyo, Bwana asifiwe sana, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩkia kũiyũkia buku ĩyo, ciũmbe icio 4 muoyo na athuri acio 24 makĩgũithia thĩ harĩ ũcio gatũrũme, na makĩgũithia thĩ harĩ ũcio gatũrũme mũndũ arĩ na kĩnanda gĩake kĩa mũgeeto na mena tũbakũri twa thahabu tũiyũire ũbumba. Mayainamĩrĩra nĩgetha moige atĩa? Na nĩguo mahoya ma andũ arĩa aamũre. Na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rwerũ. Haha nĩho rwĩmbo rwacenjirie. Makĩina rwĩmbo rwerũ. Na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩ, wee nĩwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia buku, ũmethure tũtembe tũu twayo, amu nĩ wathĩnjirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku a mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩcoka ngĩrora ngĩigua ũkĩmatua kĩrĩndĩ gĩa gũthamakagĩrwo nĩ Ngai witũ na ũkĩmatua amũthĩnjagĩri, nao nĩo agũthamakaga thĩ. Ngĩcoka ngĩrora ngĩigua mũgambo wa araika aingĩ mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na ciũmbe icio muoyo ona athuri, na ũrĩa maiganaga nĩ 10,000 maita 10,000 na 100,000. Makoigaga atĩrĩ na mũgambo mũnene, gatũrũme karĩa gathĩnjirwo nĩwe mwagĩrĩru wa kũgwata ũhoti ona ũtonga na ũũgĩ na hinya na gĩtĩo na riri ona kĩrathimo. Igũrũ rĩothe rĩgĩcokia rũgoci harĩ Jesu Kristo. No ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda rũgoci rũcokio kũrĩ ithuĩ atungatĩri. Tũrenda kũganwo ithuĩ, tũrenda kwambarario ithuĩ. No igũrũ thutha wa kamethe gathembe kũrutwo guoko-inĩ kwa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgoci wothe ũgĩcokio kũrĩ Jesu Kristo, ũnene wothe ũgĩcokio kũrĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩcoka ngĩrora ngĩigua mũgambo wa araika aingĩ mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki, na ciũmbe icio muoyo ona athuri, na ũrĩa maiganaga nĩ 10,000 maita 10,000 na 100,000. Take ngũcokerera ningĩ ya 12. Makoigaga atĩrĩ na mũgambo mũnene, gatũrũme karĩa gathĩnjirwo nĩwe mwagĩrĩru wa kũgwata ũhoti ona ũtonga na ũũgĩ na hinya na gĩtĩo na riri ona kĩrathimo. 13. Na kĩndũ kĩũmbe o gĩothe kĩrĩa kĩ igũrũ na kĩrĩa kĩrĩ thĩ na kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa thĩ na kĩrĩa kĩrĩ iria rĩrĩa inene igũrũ,
ona indo ciothe iria irĩ kuo, ngĩigua ikiuga atĩrĩ, ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki onake Gatũrũme marotũũra na kĩrathimo na gĩtĩo na riri ona wathani nginya tene ona tene. Nacio ciũmbe inya i muoyo ikiuga ameni, nao athuri makĩgũithia thĩ magĩthathaiya. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria ũrĩa ũkũrĩtie ũhoro ũcio nĩ anyita wega, ona ithuĩ no twacokererwo ho hanini na nĩ twakĩnyita maũndũ macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũthomete kũguũrĩrio, no tũingĩrĩte ũhoro-inĩ wa kũguũrĩrio 6, tũkaingĩra ũhoro kũguũrĩrio 6 rĩ hena kaũndũ kanini ngwenda gũkũgwetera. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 6:9 hena ũndũ twaririe tũkiuga atĩrĩrĩ, ningĩ amethũra gatembe ga 5 gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona, ngĩona maroho ma andũ arĩa manoragwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na nĩ ũndũ wa ũira ũrĩa magwatĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa andũ arĩa manatecwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Na ariũ na aarĩ ithe witũ, andũ aya maandĩko moigaga atĩ nao magĩkaya na mũgambo mũnene makĩũria, ĩ Mwathani mũnene, we mũtheru na wama, nĩ nginya rĩ ũgũtĩra gũcirithania ũrĩhĩrie thakame itũ kwĩ arĩa matũire kũrĩa thĩ? Ihinda rĩrĩa Ngai witũ arandeithagia ũhoro ũyũ wa kũguũrĩrio, nĩ ndĩraiguire tha, tondũ nĩ tũhetwo ihinda rĩa kwĩrira, nĩ tũhetwo ihinda rĩa gũcoka hema-inĩ, no tũtirataũkwo na tũtiranyita, tondũ ihinda rĩa kũrĩhio thĩ ĩno nĩ tondũ wa andũ arĩa mahoyaga mĩhianano rĩerekeire gũkinyana nĩ ikinyu. Matũũra marĩa matũgĩru mambararagia ngai cia Baali merekeire gũcinwo na mwaki na ũbiriti, merekeire gũtwarwo nĩ kĩguũ kĩa maaĩ, merekeire kũhũrwo nĩ riũa inene. Gũtirĩ njĩra Ngai atekũhũthĩra, tondũ nĩ waiguire rũhuho na ngwa na marurumĩ na heni cikoragwo ciĩ thito-inĩ ya Ngai, na nĩ ũkũririkania twathomete kũguũrĩrio, cikoragwo cirĩ thito-inĩ ya Ngai. No andũ aingĩ meciragia andũ gũtwarwo nĩ maaĩ nĩ ngoma. Saitani ndarĩ hinya wa kũhingũrĩra kĩguũ na kĩrĩkũ. Saitani ndarĩ hinya rĩ, Saitani ndarĩ ũndũ hana gĩcikĩ akũrũ kĩu gĩkwanyu mũgũnda. Nĩ ithuĩ tũtataũkagwo nĩ ũnene wa Ngai witũ. Kĩgeranio na kĩageranio nĩ kĩahĩtũkirwo mũtharaba igũrũ. Ngwa nĩ cia Ngai, huho nĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo. Mbura nene ya gũthereria nĩ cia Ngai. Huho na ici cianahũra mabũrũri marĩa manene. No rore tũtũũra tũrĩa tũinainagio mũno nĩ tũtũũra tũrĩa twĩ mawaganu maingĩ mũno. Nĩ cia Ngai indo icio ciothe, negocithagia kĩruta wĩra nacio. Macio nĩ macembe ma Jehova. Macio makoragwo marĩ macembe ma wĩra make. Rũheni nĩ icembe rĩa Jehova. Ngwa nĩ icembe rĩa Jehova. Rũhuho no icembe rĩa Jehova. Enda kũrĩma narĩo nĩ ekũrĩma narĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ ithe witũ, na tũmenye nĩ ihinda rĩa kũingĩra thito, hema-inĩ, tondũ thito-inĩ ya Ngai ĩrorete kũrekererio heni, ĩrorete kũrekereria kĩguũ. Athamaki no ũtonga marehaĩra makĩigagĩra manyũmba-inĩ mao, nĩ thĩna waku, ikũhurunjwo nĩ rũhuho mũthenya barigici, nigetha kiugo kĩhinge kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Mũndũ eyombothagĩra indo ciake na ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Mũndũ nĩ kwĩyombothera eyombothagĩra indo ciake. Mũndũ nĩ kwĩhaĩra ehayagĩra indo ciake, no ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na aarĩ ithe witũ, tũmenye nĩ ihinda rĩa gũcoka hema-inĩ na gũtungata Ngai ũrĩa we na kwĩnyihĩria Ngai ũrĩa we, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake, tondũ indo ciake cia mbara
nĩ ithagathagĩtwo. Mũthigari agĩthiĩ ita ndathiaga, ti kaingĩ mathiaga matarĩ uniform, ti kaingĩ mathiaga matarĩ uniform, mathiaga na uniform, mehumbĩte wega, makuĩte mĩcinga yao wega, tondũ nĩ maramenya mathiĩ ita. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya kaya regeka. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya na gũtaũkwo nĩgetha ũmenye tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũingĩra thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Na gatagatĩ-inĩ ka bara iria cierekeire thĩ nĩ bara nditũ mũno, na nĩ bara tũtekũhota gwĩtiria, no ĩgwĩtirio nĩ mũndũ ũrĩa wĩkuĩire Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo nĩ tũgĩthomete maũndũ maingĩ, nĩguo ngwendaga kuuga thĩinĩ wa kũguũrĩrio maũndũ maingĩ, no tũthomete ũhoro wa kĩũria kĩrĩa kĩanagia andũ mũno, ũhoro wa andũ 144. Rĩu andũ makonaga atĩ bata atĩ wa kwĩrira tondũ igũrũ nĩ rĩihũre. Ngai witũ nĩ agĩtũteithĩtie na tũgagĩthoma. Nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 11, nĩyo yarĩ sweet mũno harĩ niĩ, nĩ yangenirie mũno Kũguũrĩrio 11, tondũ ona ndamĩthoma ndiathomete ũrĩa ndathomire tũgĩthoma na inyuĩ ngĩrikĩra na ngĩthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai mũno. Na ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju, ngĩrwo atĩrĩ ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai. Ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno, no kĩngenia mũno ũhoro wa gũthima hekarũ ya Ngai, ona kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo. Ndarorire ngĩrora ngĩona rĩu andũ arĩa marathaitha Ngai kuo nĩ a? Tũtirathaitha Ngai na mana roho, nĩ gũcindana na makanitha, na nĩ tunĩte mawatho ma Ngai. Maathani 10 ma Ngai nĩ tũmoinĩte. Maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gwĩkĩrĩrwo ma Jehova tũtiramekĩrĩra. Maũndũ marĩa mabatiĩ ma gũtĩo ma Ngai tũtiramatĩĩa. Ta rĩu andũ nĩ mekagĩrĩra Christmas mũno na Easter. Macio ti maũndũ ma gũtũma atĩ mũndũ ti maũndũ ma gũtinda magĩkwagagia wĩ mwĩtĩkia. Macio nĩ maũndũ ma thĩ na nĩ maũndũ ma gũthira. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrũmĩrĩrwo, kĩo nĩkĩo kĩna ũteithio. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩbuatwo, kĩo nĩkĩo kĩna ũhotani. Ihinda nĩ ikinyu. Andũ matĩĩo thamaki ũyũ na maũtĩe na maũndũ maguo. Okorwo thamaki ndũrenda wĩtukanie, tiga gwĩtukania. Okorwo thamaki ndũrenda ũragane, tiga kũragana. Okorwo thamaki ũrenda ũtĩe ciathĩ cia Mwathani, tĩĩa ciathĩ cia Mwathani. Okorwo thamaki ũrenda ũtĩe maathani ma Ngai, tĩĩa maathani ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩreciragia ũmũthĩ ndineciria ũhoro wa Kũguũrĩrio 11, no kwĩ mũthenya ndĩreciragia ũhoro wa gũthima hekarũ, na ndĩreciria ũhoro wa kũgera arĩa marathathaiya Ngai thĩinĩ wa hekarũ. Ta rĩu andũ aingĩ mathiaga kanitha nĩgetha kĩ? Andũ aingĩ mathiaga makanitha nĩgetha matikabutwo mawĩra-inĩ. Andũ aingĩ mathiaga kanitha nĩgetha mamenyeke kwagĩa na batarĩ koguo wathio, na wakua rĩ igongona rĩaku rĩkagema. Aingĩ ona mathiaga kanitha nĩgetha magathikwo wega na magathikĩrwo aciari ao wega. Bwana asifiwe sana. No andũ matikoragwo mathiĩte gũthathaiya Ngai ũrĩa we. Nĩkĩo Johana erirwo agathime hekarũ ya Ngai, ona kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa mathathaiyaga Ngai kuo. Angĩ mathiaga kanitha tondũ me wĩra. Ona ithuĩ twanabuta andũ ũkona mũndũ nĩ ora kanitha, aroka kanitha tondũ we wĩra. Ti Ngai ũmũrehete kũu, nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kĩmũtwarĩte kũu. Ngai arotũteithia mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai arotũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe. Ta thikĩrĩria wĩra-inĩ ya kerĩ, ngũthoma raini ya kerĩ na ya gatatũ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 11, na nĩ kũ highlight ndĩra highlight nĩgetha tũkinyĩre na harĩ ndũkae kũriganĩrwo nĩ kũrĩa tumĩte. Narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekarũ, tigana narĩo, ndũkarĩthime.
amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ, nacio nĩ ikarĩrangĩrĩria itũũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. Nani raini ya gatatũ, nĩngetĩkĩria aira arĩa akwa erĩ marathage ũhoro matukũ 1260 mehumbĩte makũnia. Acio no mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ ona mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ya kũhangĩrwo matawa, ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ĩrũgamĩte mbere ya Mwathani wa thĩ. Na mũndũ o ũrĩkũ enda kũmeka ũru, mwaki ũkoima tũnua twao ũkamanina. Thũ icio ciao, na mũndũ ona ũrĩkũ angĩkenda kũmeka ũru, no nginya oragwo o ũguo. Nĩtũgĩthomete maũndũ macio harĩ na Ithe witũ, na nĩho tũragĩkoretwo nĩtũkinyĩte kũgũrĩrĩ 12. Kũgũrĩrĩ 12 nĩtwagĩthomire na tũkĩigua ũrĩa kwagĩire mbara kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũkĩoneka ũrirũ mũnene igũrũ, na nĩ mũndũ wanja wĩhumbĩte riũa na akinyĩte mweri na magũrũ make, na akagĩa na thũmbĩ mũtwe ya njata 12, na tũkerwo arĩ na ihu, na nĩ gũkayakayaga akĩrũmagwo, akĩrĩo nĩ ruo rwa kwenda gũciara. Gũcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ. Nĩtwathomire ũhoro wa mbara ũrĩa yambĩrĩirie ya araika a Lucifer na mũraika Mikaeli ũrĩa nake arahũkire na araika ake makĩrũa, Saitani akĩharũrũkio thĩ, na igũrũ rĩothe rĩkĩgĩa na mũcayo nĩ tondũ wa mũhuro wa riũa. Kiuga wĩiya wakwa, kaĩ thĩ kũrĩ na haro, kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ a Ithe witũ nĩ aharũrũkio. O igũrũ rĩu rĩoigire mbure, ngĩkwĩra no rĩrĩa maandĩko moigĩte no rĩrĩa acokire rĩkiuga, no nĩ marĩmũtoragia nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme, na no marĩmũtoragia nĩ tondũ wa ũira, nĩ marĩtoranagia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao. Maũndũ macio mothe nĩtũkĩte tũhutĩtie. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa Kũgũrĩrĩ 13, nayo tũragĩthoma maũndũ maingĩ mũno, na tũragĩthoma ũhoro wa namba ĩno ya mũndũ, na namba ĩno ĩkĩgerwo nĩ 666 666, ĩrĩa ĩtũmĩte andũ aingĩ makoma marota mecirie gũthomithia ũhoro wayo, magathomithia, mokĩra magathomithia, na mũndũ arathomithia ũrĩa kwenda. No wĩthomere kiugo ndũkae kũhĩtithio nĩ kanitha ona ũrĩkũ, tondũ igũrũ twathomirio maandĩko maya ngĩkwĩra igũrũ gũtirĩ ndini ona ĩmwe ĩrathiĩ kuo, ona Theophilus ndĩrathiĩ igũrũ, ona kanitha ũcio wanyu ndũrathiĩ igũrũ, wonaga tarĩ guo mũtheru. Kwanja ũcio wanyu wĩ gĩko mũno, ũcio wanyu nĩ mũũru mũno kwanja, wandũ gakuhĩrĩria ikenero. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ ũhingĩthĩtie andũ aingĩ. Nĩ cult, no ũtuaga nĩ kanitha. Nĩ ũrutĩte andũ kũhoya mĩhianano, nĩ ũrutĩte andũ kwaria maũndũ marĩa matarĩ mo. Ũguo Ngai nĩ atũteithie. Kanitha ũrĩa wa ma nĩwe, kanitha ũrĩa wa ma nĩwe. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai na ũkĩmenyere, na ũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ aroiga. Haleluya. Ũguo nĩ tũgĩthiĩte wega na tũgathoma mũno ũhoro wa namba ĩno, na tũkaria mũno, na nĩtwaikarire handũ haha mũno thĩinĩ wa Kũgũrĩrĩ 13, na tũkĩingĩra nginya thĩinĩ wa Kũgũrĩrĩ 14, tũgĩthoma kamũra-inĩ ka mbere, na tũgĩthoma thĩinĩ wa nginya kamũra-inĩ ga gatano, na nĩngũtukanĩtie hau hanini, nĩndaririkana nĩ sawa, ndatirĩ na thĩna. Na tũgĩthoma thĩinĩ wa Kũgũrĩrĩ 14 kuma kamũra-inĩ ka mbere nginya kamũra-inĩ ga gatano. Nyambe ngunde tũmaĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Kũgũrĩrĩ 14, na ngũrequestaga korwo no kũhotekeke tũkwambĩrĩria o verse 1, tũhana tarĩ kwambĩrĩria twambĩrĩria, kana tarĩ o kũ-highlight tũrakĩ-highlight, nĩgetha tũthiĩ na mbere na harĩa twatigĩire. Ũguo ũhoro wa kũguũrĩrio ngwĩciria nĩ wanyita, na nĩ wataũkwo, na nĩ wagĩa na idea kĩrĩa tũrathiĩ na mbere nakĩo nĩ kĩĩ. Na ngĩkwĩra ona tũgĩkinya Kũgũrĩrio 15, tondũ nĩ tũkũmĩrĩkia, na 16 kũrĩ maũndũ meho me thĩinĩ mũno mũno mũno,
teno kuguririo 17 19 kuguririo niguo hau we maundu maria turorete kuingira thiini wamo no maundu maritu na nĩ maundu Ngai witũ egũtũteithia na atũhe roho wa ũũgĩ nigetha tũmanyite. Na nĩ wega tondu hari ũndũ wa njũkĩra mũtwe ũhoro wa kwĩrwo ũkagere arĩa marathathaiya Ngai. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno. Ũguo andũ matirathaitha Ngai. Andũ marathaithana nigetha matikabutwo mawĩra. Andũ marathaithana nigetha maheo iti cia kanitha. Andũ marathaithana nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte no ti kwenda Ngai. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme nĩkuo tũramemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe. Gathanjĩ Mũnjeme nĩkuo tũrĩ. Nĩ tũtũũra tũmwe twa tũrĩa tũtendaga gũtinda tũkĩgwetwo to ti tũirige no nĩkuo tũrĩ na nĩkuo Ngai witũ atwĩhokeire. Tũtithiaga na matũũra marĩa mairige, tũtithiaga na matũũra marĩa mengumũka na marĩa marĩ igweta, tũthikagĩrĩria ũrĩa Ngai arenda. Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kũgũrĩrio 14 na ndiraririkana kana nĩ twathomete reference ya kũgũrĩrio 14 na kwa tũtithomete roho Ngai no egũtũririkania nĩ tũgũthoma nigetha tũnyitanĩre hamwe. Ngĩcoka ngĩrora ngĩona atĩrĩ nĩ Gatũrũme arũngiĩ kĩrĩma gĩa Sayuni igũrũ ena andũ 144,000 mena rĩtwa rĩake na rĩtwa rĩa ithe mandĩkĩtwo mathithi mao. Nĩtwanyitanĩra. Ningĩ ngĩigua mũgambo woima igũrũ ta mũrurumo wa maaĩ maingĩ, ningĩ ta mũgambĩre wa ngwa nene. Naguo mũgambo ũcio ndaiguire watariĩ ta wa ainia a inanda cia mũgeeto makĩinia inanda ciao. Kamũraini ga gatatũ. Nao nĩ ta rwĩmbo rwerũ mainaga me mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na mbere ya ciũmbe iria inya muoyo na athuri. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu tiga o acio ngiri. Haha ũnyite mũno. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu tiga o acio 144,000 arĩa magũrĩtwo thĩ makamũranio nayo. Nĩ kũrĩ maũndũ twaririe na nĩ njũĩ ona wakwa ndũraririkana nĩ tũkũririkanania. Acio nĩo arĩa matarĩ methũkia na andũ anja amu nĩ thingi. Nĩ twaririe mũno ũhoro wa thingi. Nĩo marũmagĩrĩra Gatũrũme o kũrĩa guothe athiaga. Nĩo magũrirwo makĩamũranio na andũ arĩa angĩ matuĩke maciaro ma mbere ma kũgetherwo Ngai ona Gatũrũme. Nĩ waririkana ũhoro wa tũkĩaria ũhoro wa maciaro ma mbere ma kũgetherwo Ngai. Ndakwĩrire nũ gũkinyia irĩithia rĩa maciaro ma mbere thĩinĩ wa igetha-inĩ rĩa gũkinyeria ithe Ngai maciaro ma mbere mohonokio nĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomaga ũhoro wa maciaro ma mbere ũhoro-inĩ wĩgiĩ mbeca-inĩ citũ. Na tarĩu January tũrutaga maciaro ma mbere first fruit ya mwaka. Na andũ aya itũ matibataraga gũtinda makĩririkanio nĩ makorwo makĩririkana. Nĩ twaririe ũhoro wa first fruit. Bwana asifiwe sana. Na no ũndirikanie hanini twarĩtie atĩ ũhoro wa first fruit. No ũgerie kũndirikania hanini mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ tũteithanie. Ũndirikanie ũnjĩre atĩrĩrĩ. Twarĩtie atĩrĩrĩ na twacirĩtie atĩrĩrĩ na twathomete atĩrĩrĩ ũhoro wa maciaro ma mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ marĩkũ? Thutha wa thakame gũitĩka rĩ mũtharaba igũrũ harĩa Golgotha rĩ maciaro ma mbere nĩ marĩkũ marĩa Jesũ witũ ekũinũkia? Na nĩndaririkana nĩ harĩ mũtungatĩri ũmwe wahũrĩire thimũ tũkĩaria ũhoro ũcio wa maciaro ma mbere akĩnjĩra nĩ amakana nĩ ainaina tondũ ndecirĩtie ũhoro wa ibuku rĩrĩ ũguo. Ndecirĩtie kana agataũkwo nĩ mũkũririkana ngĩmwĩra na ngĩmwĩra nĩ harĩ professor wahũra thimũ kuma kũrĩa mathukuru mamwe ma marĩa maitũ manene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Anjĩra ndarecirĩtie ũhoro wa maciaro ma mbere ũguo.
no arũthĩrĩria nĩ ona fiu fast fruit eho. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ kĩrĩa tũhiũhaga gwĩtia nĩ fast fruit cia mbeca. Nĩtwĩtagia mũno fast fruit cia mbeca tondũ nĩ mbeca, na no wega na gũkĩruta no igũrũ nĩrĩrenda kũinũkio irĩithia rĩrĩ maciaro ma mbere. Nĩ njetereire ũnyandĩkĩre haha thimũ-inĩ ĩno yakwa nĩ nguona woro-inĩ ũnjĩre atĩrĩ twaririe ũndũ mũna wa maciaro ma mbere. Ndigagĩkorwo no nĩngũgĩtinda ngĩ-highlight maũndũ maya mothe ndĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na matiarĩ hĩndĩ marĩ makorwo marĩtie maheni na tũnua twao, ona matirĩ kaũgũ. Ũhoro wa kaũgũ nĩ twaririe. Ũhoro wa maheni no kĩnjĩra we ndũrĩ mũhonoku tondũ wanaria maheni maingĩ mũno kwanja we nĩ ũremenya. Na ngĩkwĩra nĩ kũrĩ andũ mahenanagia nginya kĩgongona-inĩ. Ngĩkwĩra nĩ kũrĩ andũ makoragwo na ũgũ wa mũthemba, na ũgũ nĩ mũingĩ. Nĩ kũrĩ andũ marĩagĩra Ngai ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũkĩaria ũhoro wa kaũgũ, tũkĩaria ũhoro wa maheni, ũkĩrora ũkĩona ũrĩa ũhenanĩtie. Na andũ aingĩ manahenania na ciana nĩ ndwaru ona marĩ mawĩra-inĩ. Andũ aingĩ manahenania na mĩrimũ. Andũ aingĩ nĩ kũrĩ andũ mahenanagia nginya na ikuũ nĩgetha mahotherwo. Nĩ kũrĩ andũ manahenania na maũndũ maritũ mũno. Nĩ kũrĩ andũ na manaina rwĩmbo rwa tha, maiguirwo tha, na nĩ maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona nĩ mwandĩrĩtwo nĩ aria. Irĩithia rĩa mbere rĩa Kristo rĩarĩ mũici mũtharaba-inĩ. Ta ririkana mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesũ. Ũmwe nĩ kũrumana ararumana mũtharaba-inĩ, no ũcio ũngĩ nĩ gũthaithana arathaithana. We atĩ nĩ ũringaga ciama, atĩ nĩ ũhonokanagia. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩhonokie no tũhonokie. Cio ũngĩ nake akĩmwĩra o ciugo iria mwĩrire, akĩmwĩra ithuĩ tũnyitĩtwo nawe nĩ tondũ wa waganu witũ na nĩ tondũ wa wĩhia witũ wa ũici. Tũkoretwo tũraicia ngeta na ngũcia maiyaga nginya mabengi marĩa manene ma thĩ aici acio, na ngũcia nĩ maiyaga nginya mbeca cia bũrũri. Yarĩ mĩkora nĩ mĩitũ. Wona ĩkĩambwo nĩ mĩitũ yũĩkaine, yaiyĩte nginya mbeca cia kaunti igathira. Na kũrĩa maheo ũtongoria mandĩkaga andũ ao, na arĩa maramenya matingĩmagarũrũka. Nĩ mĩitũ. Akĩmwĩra Mwathani nĩ ũkandirikana wacoka. Akĩrwo ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Rĩu nĩ irĩithia, na nĩ irĩithia rĩa ruo, nĩ gũciarĩkana ruo. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũciarĩkana ruo. Nĩ ndĩreciragia ona ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Petero mũno. Ũhoro wa gũtinia ngombo gũtũ. Koreci ũcio nĩ ũhoro mũhũthũ. Nĩ Petero onake nĩ angĩanyitirwo na ikio korokoro. Mũndũ wagĩtema mũndũ gũtũ, no menya hĩndĩ ya gũita thakame wahũragwo na mahiga nyuguto. Tareke itwarie ma. No tondũ Jesũ nĩ amenyaga kanitha wĩ moko-inĩ ma atũmwo ake, akĩmenya no nginya athengie that evidence. Agĩthengia evidence ya Petero kũnyitwo, akĩoya gũtũ agĩgũcokia harĩa kwagĩrĩire. Ũguo na angĩathire kuga nĩ atĩ niĩ ndemirwo gũtũ kwa gwathĩ, mũndũ ũrĩa nĩwe ũndemire gũtũ ĩha evidence.
hatiarĩ yarĩ thengie. Kanitha nĩ ũrũagĩrĩrwo na njĩra nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Hatiarĩ na evidence. Tondũ gũtũkuo na kwagwa biũ kũringana na mũtugo wa Mũisiraeli. Na ũrĩa kwarĩ mahinda macio ngĩtihia mũndũ aite thakame, nĩ kwarĩ thogora ũrĩa ũbatiĩ kũrĩha. Na nĩ kwarĩ rĩngĩ ũhũrwo na mahiga nyuguto. No mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agithengia that evidence. Kĩmĩthengia. Ũguo Petro ndangĩakinyĩrirwo. Ona we ũngĩathire kuuga wĩ mũtinie gũtũgũka gwa thĩ thibitarĩ rĩkũ na nĩ ũhonirio. Ona no ũririkane. Bwana asifiwe sana. Macio nĩ matigari marĩa matigagĩrwo ũthamaki nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ marĩhĩirwo thogora nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu ũhoro wa maciaro ma mbere nĩ twaririe. Haya, nĩtwehere hanini ũhoro wa first fruit, mwambe mwandĩkange na nyambe nyonange anja cienyu na hatirĩ mũndũ ũgwĩte. Gĩkĩ kĩrathi andũ othe maheagĩrwo pass fair. No nĩ tũrĩheanagĩra kĩrĩa rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaririe ũhoro wa maheni mũno. No kĩnjĩra we maheni marĩa ũhenanagia. Na nĩ twaririe ũhoro wa kaũgũ. Ũgũ ũrĩa mũndũ akoragwo naguo. Na ũgũ rĩ, nĩ twagwetire ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Koherethu. Ũhoro ũrĩa arĩtie wa mũndũ ũciarĩtwo atarĩ mũkinyu. Ũgũ ũcio nĩ tũwonaga mũno. No nĩ kũrĩ na ũgũ wa waganu. Nĩ kũrĩ na ũgũ wa mehia. Nĩ kũrĩ na ũgũ ũrĩa ũcukagĩrwo. Na rĩrĩa twĩrĩgĩte kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44, twathomire ũhoro wa Zekaria 3. Nĩ harĩ na kaũgũ karĩa Joshua mũthĩnjĩri Ngai acukagĩrwo. Nĩ harĩ na tũkuo tũrĩa acukagĩrwo. Na o mũndũ harĩ ũrĩa onaga Joshua. Na nĩkĩo andũ merirwo mathiĩ mamũrute tũkuo tũu. Mũndũ amũrute gakuo kau. Tarĩu o mũndũ harĩ ũrĩa anjĩciragia na harĩ ũrĩa anyonaga. To ũkorwo wonaga arĩ ũgũ harĩ we kana arĩ wonje harĩ we. Na nĩkĩo Joshua mũthĩnjĩri Ngai athiĩ kũgendera, agendeirwo nĩ Saitani, athiĩ kũrũgama mbere ya Jehova. Andũ makĩrwo mamwaũre nguo ĩyo ĩ magigi. Tondũ o mũndũ harĩ ũrĩa acukagĩra. Joshua nĩ mwega no nĩ acerithagĩria mathiko. Joshua nĩ mwega no athiaga mathiko maitonga. Nĩ kũrĩ atungatĩri matathiaga mathiko ma thĩni ona marĩa kanitha wao. Nĩ kũrĩ Ngai nĩ agĩtũteithie Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũgũ kũrĩ ũrĩa we wonaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na andũ rĩngĩ nĩ magarĩngĩ kũnyita wega. Tũtiraria ũhoro wa first fruit ya mũcara. Na nĩ njega tũtirĩ na mbara nayo. Tondũ aranjũria atĩ first fruit ĩyo tũrathoma thĩinĩ wa Kũgũrĩra 14 no nginya mũndũ amĩrute Januari kana no amĩrute December. Ndona tũtirĩ hamwe biũ no tũrĩ o hamwe. Ngai nĩ atũteithie tũtwarane hamwe na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Andũ matirĩ maracũngũka, nĩ mũkwenda mũkĩre. Na nĩkĩo onaga highlight ciĩ njega
nigetha ukanyita na ukanyitithania. Kana first fruit yo mundu no arute ndici ino turaria uhoro wayo kugurira 14 kana no mundu no arute Januari kana December, na ni uria kiuria kiega. Tutiuhagagirira maundu-ini mothe. Reke nguthomere kiugo kuma thiini wa kugurira 14 raini ya kana nigetha unyite. Acio nio aria matari methukia na andu anja amu ni thingi, nio marumagirira gaturume o kuria guothe athiaga, nio magurirwo makiamuranio na andu aria angi matuike maciaro ma mbere ma kugetherwo Ngai. Twi thiini wa kuguririo mũrũ wa ithe witu na turageria kuririkana maundu maria twaritie, na no wega no guo reciria ni wega, no tukwaragiriria uhoro wa maciaro ma mbere ma kugetherwo Ngai ona gaturume. Irigithathi riakwa ria guciara na uhoro wa ma ni ririku? Irigithathi riaku ria guciara na uhoro wa ma ni ririku? Bwana asifiwe sana. Ni uthia makanitha-ini ukaigua uyu twambiriria kanitha niwe wahonokire wa mbere na ni arumitie. Ni tubatie gukorwo tukiririkana marigithathi nigetha tucoke twicirie uhoro wa maciaro ma mbere. Ni kuri marigithathi twaciarire na uhoro wa ma, na irigithathi riaku ria guciara na uhoro wa ma ritibati gukorwo rikinyaririka kana rigitangika. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo ni irigithathi ria Ngai, ni mũriũ wake wa mũmwe, ni mũriũ wake wa mũmwe. Uguo ni irigithathi ria Ngai. Inake oka mũhuro wa riũa aciarĩire Ngai ithe ki. Mwathani arogocwo. Kanitha wanenda kung'auranio ni Saitani, Jesu akanina mbara icio ciothe nigetha kanitha ukorwo wehanda na mahote gwitiria mbara. Nigwiraga ungithoma thiini wa ibuku ria Mariko, na ni kuri andu mahitithanagia Mariko na Mathayo na Luka, ni ciaragio undu umwe. Ungiciria uhoro wa ibuku ria Mariko 4 raini ya 46 kuhindi ndakwitira gugituika tiguo na ndibicanaga nyamba gukiranga kirorera. Bwana asifiwe sana. Tutikaranagirie na mundu uhoro uyu. Niho Jesu arugamirie makumbi, na tondu ari na arutwo othe gataru-ini ri, ni atia Saitani endaga makumbi nigetha moneke mai-ini ri, githĩ kanitha ucio ngiathirire? No huho ni cia kwa Jesu Kristo kuria iguru. Marurume ni makwa Jesu Kristo kuria iguru. Bwana asifiwe sana. Ndiraria na njira huthu nigetha tunyite. Uguo ni turi ungietha mwana waku kana mundu waku wa wira thii wiki undu muna ageka, cigietho icoke thitona igicoka. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ugiciria
uhoro wa irigithathi, uhoro wa maciaro ma mbere, uhoro wa maundu maria mabataranitie uhonokio-ini. Ona ni ubatie gukorwo na first fruit yaku uhonokio-ini. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Tareke tuthome laini ya 6. Nĩ tũgũcoka tũcoke na thutha hanini. He ciũria ndenda nyone andũ macokia haha na marangia. Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagati arĩ na ũhoro mwega ũtagathira. Ona tene wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ. Ũhoro ũyũ nĩ ndawaririe na njĩra haraihu thĩinĩ wa Gĩthũrai 44 thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos 7. Amos 7 ndaririe ũhoro wayo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũka gwĩkĩra kanitha wake hinya. Na Ngai nĩ egũka kũũmĩrĩria andũ ake arĩa marĩ ũhonokio-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ. Na ngiuga ndikwĩra andũ gĩkuũ nĩ gĩkũnyitwo gĩcokio thito, tondũ andũ megũthiĩ na mbere na kwĩhia. No torĩa andũ a Ngai a tene manarũĩrĩrwo, ũguo nĩguo Jesu Kristo ekũrũĩrĩra kanitha wake ihinda rĩrĩ. No ũrĩa ũgũkorwo atarĩ thĩinĩ wa hema nĩ thĩna wake. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩaria maũndũ na tũkĩhũthahũthia hanini thĩinĩ wa Amos 7. Bwana asifiwe sana. Na ona ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku o rĩu Amos 5 na Amos 6. Taimu hatirĩ, nĩ tũkũrora tondũ ndiendaga gũthoma tũteng'eretio. Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagati arĩ na ũhoro mwega ũtagathira ona tene wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ, aũmĩrĩrie ndũrĩrĩ ciothe na mĩhĩrĩga yothe na andũ a mĩario yothe na iruka ciothe. Akiuga atĩrĩ laini ya 7 na mũgambo mũnene, wĩtigĩrei Ngai na mũmũgoce we, amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ ikinyu. Ngwĩciria twarĩ nao Gĩthũrai 44 nĩ ũhoro ndonire nĩ ũkũmũritũhĩra mũno tũkĩambĩrĩria kũhũthia hanini. Tondũ ituanĩra rĩake nĩ ikinyu. Mũthaithei arĩwe wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona ithima cia maĩ. Twarĩ ũhoro wa gũthaitha Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ ekũrũĩrĩra kanitha wake. Na ngĩmera ndoiga Ngai nĩ ekũrũĩrĩra kanitha, ndũgecirie Theophilus atĩ ndĩrari ũguo tondũ yanakorwo ĩ hatĩka-inĩ. Aca, hatĩka icio nĩ cia gũikio nĩ andũ na matimakagia niĩ. Mandĩtindanagĩrĩra nao nĩ thĩna wao. Mũndũ arainũka kwa mũka na ũrĩa ũngĩ gwake. Bwana asifiwe sana. Na rogi agathiĩ kũrara lodging. Maraya-inĩ atigĩte athũkia wĩra wa Ngai. Rekei tũthaithe Ngai twĩ harĩa hagĩrĩire. Na ihinda rĩrĩ tũrarũmĩrĩra gũthaitha Ngai, tũingĩre thĩinĩ wa hema tũthaithe Ngai. Ngai nĩ ekũrekereria mũraika wa tha kũrĩ kanitha wake. Bwana asifiwe sana. Na we maitho maku nĩ mekuona o ũrĩa Nuhu onire andũ magĩthererio na maĩ
amahete uhoro wa kuingira thabina magakararia uguo noguo maitho maku mekuona na wakorwo tari thiini wa hema ni thina. Bwana asifiwe sana. Ni uhoro muritu no ni uhoro muhuthu kuri aria mari thiini wa roho mutheru wa Ngai. Na nitwageragia kurora tumaundu tunini muno turia tungituma hage kugia ngwataniro njega yaku na Ngai. Na ngimera uhoro wa kumena mundu tu na maitho o kunyarara mundu woguo tu. Bwana asifiwe sana. Kumena tu mundu na maitho ukamunyarara, menya Ngai ndari thiini waku. Bwana asifiwe sana. Ngai ndari thiini waku. Uguo gatagati-ini ka maundu maria mothe Ngai witu arenda ni tuikare turi atheru na tumuthaithe muno, tondu ihinda riake ria gutuanira ni ikinyu. Niwe wombire thi na iguru na iria riria inene ona ithima cia mai. Uyu Ngai niwe waciumbire, na ithima ici ciake cia mai ni inyuitwo ni ahoi mihianano muno. Ithima ici ciake cia mai ni inyuitwo ni akaridei muno, na ni maregete uhonokio munene uyu. Bwana asifiwe sana. Twaririe uhoro muhuthu muno wa kunyarara tu mundu na maitho na kuhuthia mundu na kuira. Ngai witu ni mwihokeku. Tugiciria uhoro wa kuguririe no 14 laini ya 8 rucio Ngai atwihokera nikwenda ugakinya tene. Ngai atwihokera rucio to ni egutwihokera. Reke nguthomere nguhighlightere hanini, ti nguhighlightere nguthomere uinuke na undu ucio, kana tigo kimeditate undu ucio. Agicoka agiuka muraika ungi wa keri akiuga atiri ni iguu Babuloni thi itura riria inene ri ni iguu o riria rinyuithitie nduriri ciothe ndibei ya marakara ma umaraya wario. Giki ni kiugo kiritu muno. No ria roho wa Ngai unjathite njarie reke njarie guo uhoro wigie kugurira 14 na kugurira guku kungi gutigarite, nigetha mundu wa kuigua igwe wa kunyita nyita wa gukararia kararia wa gwitikia tikie. Na ndi hago entertain ni ndi entertainer waku. Bwana asifiwe sana. Ni ndi mutungatiri waku na tutungataga hamwe nawe. Ndiri hago thuthire ati ndukore kanitha. Bwana asifiwe sana. Ndi haha nguthaithe ndukehie na ngwire thaithe Jehova. Amen. Ruci tukaingira laini-ini ya 8 thi kuma kugurira 14 na ni kuri maundu tukurora na tuone nimo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu amurathime, na Ngai witu amutoranirie. Turanyitanira imwe kwa imwe nawe turi thiini wa itura ria Gathanje Munjeme, thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na ni kuri andu turanyitanira nao mari thiini wa mabururi ma nanja, mabururi matiganite, mabururi maria Ngai atwihokeire gukorwo na ngoro cia kureithia, gukorwo na andu a gutungata arata Ngai, tukanyitithanio hamwe nao ni Ngai, na kuri me guku bururi-ini mokite no kuri me njira magiuka no tumetereire. Ngai amurathime tugithi na mbere na guthoma thiini wa ibuku ria kuguririo, wiharirie nigetha uigue maundu maria matigarite, maundu maingi na mena Ngai munene, nigetha uhigirire uhote gutengera muno uingire hema-ini. Rucini ni njirire ndona ona gucoka kigongona-ini ni kiama ni kubataraga igongona ria ngatho. Ungikorwo na igongona ria ngatho ndukaigue thina, paybill namba-ini citu
thimo-inĩ citũ ndũkaigue thĩna, o ũrĩa Ngai angĩgũteithia na igongona rĩa ngatho, no nĩ Ngai angĩgwatha ũrute. Bwana asifiwe sana. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũma tũcokererie thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Ona mĩthenya nĩ ngĩroka watwĩhokera, nĩ ngũthomithia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru andeithĩtie na hotithĩtie ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Jehova ũreke njarie mũgambo waku na ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe mangĩruta magongona ma ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku Jehova, nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ, nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũnene ũyũ. Twĩ moko-inĩ maku, tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra. Arĩa kwa warĩ mũthenya marathime, arĩa kwa warĩ ũtukũ rarania hamwe nao, na arĩa me mawĩra-inĩ ma ũtukũ na ma mũthenya othe me moko-inĩ maku. Ũtugi waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Tũhonokie kũrĩ ũru wothe ũrĩa werekeirio thĩ, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũru ũyũ nĩ werekeire thĩ na njĩra nene. Tũhonokie no tũgitĩre. Nĩ tũgũgũthaitha mũno, nĩ tũgũkwambararia mũno, nĩ tũgũkwenda mũno, na nĩ tũgwĩka ũrĩa ũgũkenagia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie, tũkũrũmbũyagia tondũ nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũtũrorere thĩinĩ wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV, thĩinĩ wa Pang free to air decoder. Oho no ũtũrũmĩrĩre thĩinĩ wa ng'enda citũ mwena wa Facebook page nĩyo Theophilus TV/Church, kana ũtũrorere thĩinĩ wa YouTube nĩyo Theophilus TV. Kuhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera 0720 444488 kana ũtwandĩkĩre email itũ nĩyo theophilustvofficial@gmail.com. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.